Utongoria wa wathani wa matura, atongoria a nyumba 10 na aikari a Ndeia marendekithia thirikari kurugamia thuguri ya njũa cia ndigiri iria itumite ndigiri guthinjwo hatari kihariro kuria kuronekana ni gugucungirira kuhuka kwa ndigiri. Riria andu maroka utuku riria andu makomete no kugia andu marathie raundi oro ni ukuhota kunyitikana na tondu andu maraia no andu matura ti andu akuma kuraihu no andu maroka makaorganize magoka makerana kuria ndigiri iria cigathie cikarutwo na igatuika cia guthinjwo. Munini wa commissioner Ndeia James Wambua arendekithia honge itiganite cia thirikari kurugamia thuguri ya wendia wa njũa ici cia ndigiri iria itumite athinji kuongerereka kuona njũa ici ire na thuguri ireciririo gukorwo iri na faida nja wa bururi. Hiyo cartel iko na wajuaji wengi sana na wanajua kupigana na sheria, lakini hautapigana na serikali. Ukitoa kifua chako, serikali ndio iko na kifua kile kikubwa zaidi. Sioni kama wataweza. Wachaneni na punda zetu. Tondu wa ndigiri andu matirona ndigiri cia guthiko makuira indo ni tondu wa ndigiri ciyetwo gutire ndigiri ni huku ni tondu wa ciyetwo tondu ira iwe igathinjwo na ndigiri tihotaga guciarana uguo muno. Riu ni tukuona uhoro ucio wa nyamu icio ingieherio cia njũa uhoro ucio ni ukwagira muno na ni tukuhota kuhotana. Watho ni wagirire gwikirirwo muno nigetha mahote kunyitwo wega. Muingi wa kuria uthinji uyu wa bunda ukoretwo ugitwarithio na mbere makihoya kwehererio mahindi maria matigagwo migunda-ini yao kuona mari na hahu ya gutambirio mirimu itiganite kuona uthinji uyu wikagirwo githaka-ini hatari mubango wa kurumirira mawatho ma ugima wa mwiri. Matithinjaga ni tondu me wira ungi marutaga ni tondu matiri mawira korwo thirikari no imamenye na tondu ni moi imasukuze macaririe mawira maria mekuruta meherere mawira mau tondu especially aria mathinjaga kuhutia na moko tio ene ndigiri acio ni ibarua maheagwo. Thigari ituike vigilant na kuria ndigiri icio irathii ikagurwo ituike cia kuhingwo ikoima Naroko mihaka ya mai mahiu na kuria kungi kuria guothe iragura kuma Kongu na kuria guothe irahingwo ituike cia kuhingwo na kuona yo thuguri ya uguri wa njũa nayo ituike ya kuhingwo ni tondu yarikia kuhingwo thuguri wa thuguri ya ndigiri ni yatuika ya kuhuka. Hakiri uguo makiuria honge iria iramataga nyamu cia kurithia gucenjia mawatho maria marahotithia aria marekuirwo gutabania ciiko ici kuheo bodi riria manyitwo na gukinyio igoti-ini na magacoka gucokereria biacara-ini iyo. Ikundi iria iruagirira ihoto cia nyamu ikoretwo na kampeini ya kugitira guthinjwo kwa ndigiri Ndeia na matura-ini mangi no gutiri kuraciara maciaro makiuria thirikari inyitanire nao niguo kuhukia thuguri ya njũa na nyama cia ndigiri. Handu-ini ha Inooro TV kuma Ndeia kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.